Joyce Mamaa hwainĩ wa ira nĩaratigire andũ matukanĩirwo mũno na mena ciũria nyingĩ thutha wake kũrekereria mbica mena mwanake ũtũĩkaine. Mbica ĩrĩa ĩronekana tarĩ ũhiki marĩ na mbica ĩyo nĩyo ĩno haha, and as you can see ũyũ nĩ Joyce Mamaa akenete mũno ahĩmbĩirie mwanake ũrĩa ũthiũ wake ndũronekana nĩinamĩtie ũthiũ, no warora background hau thutha it needs no saying that this was an occasion. Ona nginya mwĩhumbĩre wao nĩ ũrakwĩra it was a wedding ceremony, the flowers and everything, the setting, her dress, the guy's outfit too. Ona nginya ũcio wĩ hau thutha warora wega ũcio nĩ Brandon wa Karanja, and as you can see he's clapping, probably clapping for the newlyweds with a smile on his face. Ona nginya caption ya Joyce Mamaa ĩrĩa arekĩrĩte mbica-inĩ ĩno nĩ ĩronania wega that this must have been a wedding, cause she wrote, when the time is right, I the Lord will make it happen. Maũndũ ma Ngai tiganai namo mũtingĩmahota, love is sweet, #goodnight fam. Na ũndũ ũyũ ũratiga andũ matukanĩirwo mũno tondũ kũringana na ũrĩa makĩũĩ Prof Karash niwe mwendwa wa Joyce Mamaa, but now here is Joyce Mamaa sharing a photo, what seems to be a wedding photo, na akandĩka ciugo cia wendo but with a totally different man. And of course her fans and followers took to the comment section makĩenda kũmenya kaĩ kũrathiĩ atĩa, na angĩ makĩruta mawoni mao ma kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mbica-inĩ ĩno. Biti wa maitha wa mbere akĩra Joyce Mamaa, my dear, mwaka ũyũ wahika maita merĩ, I'm so happy for you, kaba thayũ mani, na nĩ kũrĩ matarĩ nginya marona wa kũgeria nao. Haya, nake Joyce Mamaa arakorwo akĩreplaira Biti wa maitha na kũmumbũrĩra atĩ ke ona rĩa gatatũ no ahike, akiuga Biti wa maitha ona rĩa gatatũ bora I'm happy. Na comment ĩyo ya Joyce Mamaa ĩrakorwo ĩgĩtuthũra ndereti nene mũno mwena wa Facebook tondũ kũringana na ũguo Joyce Mamaa arauga atĩ ke ona rĩa gatatũ no ahike, it seems she's confirming atĩ rĩa kerĩ nĩ ahikĩte mbica-inĩ ĩno. Na Biti wa maitha arakorwo agĩcokeria Joyce Mamaa na kũmwĩra nĩguo mwana witũ tũboere. J Lopez augire we ona maita 50 bata nĩ thayũ, na ona hena ũngĩ ũrakorirwo akiuga nĩ mbeca atĩ money buys love, na Joyce Mamaa aramũcokeria na kũmwĩra favor nĩ njega kwĩ mbeca. Nake Alex wa Jamii Pishori aroka na ndeto ingĩ akiuga atĩ rũrũ nĩ rwĩmbo, ĩrarĩ shoot ya rwĩmbo, akiuga hii song itoke haraka. Nake nyina wa Brian onake arauga ũyũ nĩ Kamoko, mwanake ũcio wĩ mbica-inĩ ĩyo ũcio nĩ Kamoko. Onake Jane Wanjiru arauga congratulations Kamoko. Nake Salome Wanjiku arakorwo agĩikia mbica ya cake matron ũhiki-inĩ ũcio, koguo warĩ ũhiki as you can see here. Ona Jerry wa Uji arauga akina maivo akona bibi run. Onake Christine Kari arauga wow congratulations, waiting for this song. Na Nyamũ Junior arauga new song coming, eagerly waiting. Nake Peter Kabirũ wa Gûtheria arauga uyo sio Kamoko. Na kũringana na comments icio ciothe kwahota gũkorwo ũyũ ũhiki warĩ wa Kamoko, kana ũkorwo nĩ ma warĩ wa Joyce Mamaa, kana ono ĩkorwo nĩ ma yarĩ shoot ya rwĩmbo. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.